Itemine rĩa kũhĩtana na thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu mbeũ njĩthĩ mena kamweke ga gũkũngũiya, kuona rĩu mena mweke mwega wa gũkorwo makĩambĩka tabarira cia ũrĩmi, hamwe na gũtigĩrĩra nĩ matema itemi rĩa bata harĩ kũhĩtana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. We understand youth face many hurdles in trying to earn a livelihood from agriculture and agribusiness, ranging from lack of access to affordable credit, improved technologies, lack of practical skills, fair markets, as well as other logistics and services. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩũngano kĩa arĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, nĩkĩo East African Farmers Federation, kuga nĩ gĩkũheana mũigana wa ciringi birioni 1.3 iria igũkorwo ikĩguna arĩmi na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mabũrũri mana arĩmo Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Each year, 10 to 12 million young people enter the continent's workforce and with no success in employment. This highlights the great challenge of youth unemployment, but this can also be seen as an opportunity for the youth to become the engine driving new agriculture and agribusiness agenda that will lead to economic rural transformation of the continent. Afitha munene ministry ya utungata wa muingi, mbeũ njĩthĩ hamwe na maiganana Susan Jau, augete mbeca ici nĩ cigũkorwo cina kĩguni kĩnene, kuona rũhongo rũrũ nĩ ruo mũthingi wa mabũrũri maya. Growth in the agriculture sector helps raise incomes, create employment opportunities, reduces poverty, and accounts for about 70% of employment opportunities in Kenya, Rwanda, and Uganda. Ndeto yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta erũmĩte Kenya kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu ũrĩa ũkoragwo ũkĩgũmĩra bũrũri kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Nĩ Kameme TV Wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.